Maria tukuharireirie Inoro hwaini. As the teams emerge from the tunnel. Kenya guthimana hinya na Madagascar betekaine cia CHAN. Hakuna kwenda town. Tena hata hakuna kurudi na Thika. Na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana. Sasa kasi imekwama. Kenya kugirika muhatikano-ini wa barabara mbere na thutha wa betika ya Kenya na Madagascar. Aciari gutetia kwambatira gwa thogora wa muturire riri cukuru irorete kuhingurwo. Your greatest legacy is your family, which you achieved by being an ever-present and attractive, loving spouse and a caring father. Na Daniel Muthiani kana sniper guthikwo miaka iri thutha wake kuragwo. Ni tha imwe cia hwaini muroreri na mwendi wa Inoro TV ngakugeithia na ngakunyita ugeni haria hothe urerorera session ya Inoro TV muthenya munene kuri bururi wa Kenya thiini wa thi ya mubira wa maguru betika cia CHAN na hingo cirathie na mbere na kuria kiharo-ini gia Kasarani Moi nikuo tukiri thiini wa ndagika 90 cia referee tutigaritie ndagika cia nyongerera tumenyekana hihi ni tugukorwo tukihota Madagascar na kuingira thiini wa ikereka ria semi final betika-ini ici iria cirathie na mbere kwoguo andu othe maraigua maida haria hothe makirito draw yauma bao imwe kwa bao imwe no ndagika cia referee ciongererwo ni andu manyitie ndakana mohe njigua mashabiki makiuga ni kuoha nigetha tukorwo tukihota ngucanio na nigetha tukorwo tukigata tigiti wa kuingira thiini wa ikereka ria semi final no guthii na mbere ngikumenyithagia thiini wa ikereka ria muhoro uria maundu megukorwo mahana kuria kiharo-ini gia Kasarani ngucanio gatagati ga Kenya na timu ya bururi wa Madagascar kwoguo etikira kwarania na nie kuhitukira njira citiganite ni hingo turambiriria mohoro ma Inoro hwaini unyandikire kuhitukira Facebook itu ya Inoro TV Kenya na ningi kuria kwa X ona kana namba itu ya The Method Stanley Kinyanjui no mwathiriri na njira ya ciiko ni njitagwo Gishimo Joseph. Tukiambiriria commission ya kuhurana na ungumania EACC riu neneanite maritwa ma magavana atatu na aria marathie na mbere na guthurima kana aria mari iturwa-ini na umwe wa tene kuri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi magikuruhanio na ungumania orondo mwe na wici wa indo cia muingi. Ruhonge ruru rugite ati rurorete kuinikiriria cira wa magavana angi atano a ihinda riri na angi 11 a tene na aria onao manyititwo na mahitia ma ungumania guku bururi-ini. Oho EACC na yugite ndiri irambiririo thuthuria wa ungumania uria ucukeirwo bunge ya bururi-ini President William Ruto. Over the last 8 months, as you are aware, I'm in office for about 8 months, the Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. These investigations
tugacoga mahara hanini no tugithie na mbere ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini riu ruroria bunge yongerere kigina kiria rugayagirwo makiaria mari mwena wa Mombatha hingo ya giikaro na atongoria a bunge magoti na ningi matongoretio ni mwandiki wamo Winfrida Mokaya maugite ati gwa kahinda karaya magoti makoretwo makiheo kigina kinini muno makiria. Speaker wa bunge ya gibururi-ini we Moses Wetangula oigite ati ihoya riao ni rikukorwo rikirorwo ni honge ici igire na ningi akiranira kurutithania wira wacio. The National Assembly to reflect on a new approach to funding the judiciary, one that recognizes justice as a public good, to be financed with the same seriousness as health and national security. Disagreements arise and they arise causing harm or inconvenience to the public. We have a duty to come together to resolve them and to prevent the people from bearing the costs of our decisions. I agree with you, Chief Justice, that you need to be resourced. Parliament has heard you, and in the course of our budgeting, we'll continuously be looking at how best we can up your request, but knowing that even we ourselves, and my leadership here can tell you, we never get what we want. Na tugicokereria bitika ciechan iria ciragithie na mbere na muno makiria Kenya riri macokete thiini wa ndagika cia nyongerera ni ati Kenya nimeyumiritie ceceni-ini 13 iria cigitwo keheri-ini kundu gutiganite na niguo kwiyonera ngucanio ya Harambee Stars na Madagascar mwena wa barabara-ini kana kuria mwena wa Babadogo. Ngucanio ino iguciriirie muingi uria wihuritwo ni wendo wa mubira wa maguru muno makiria kuri timu ya Harambee Stars. Karega wa Buthia niwe na ripoti. Urugari wa bitika cia CHAN utambite nginya ngoro-ini cia macambiki a mubira na kuririmbura wendo wao wa mubira na makiria kuri timu ya bururi ya Harambee Stars makiyumiria na njira nene gukungwira timu ino ngucanio ya quarter final na timu ya Madagascar. Kenya siku zombo tunataka kuonyesha kwamba Tanzania wawezani wako ligi ndogo, sisi ndio tuko hali ya juu kabisa. Leo tumekuja kusupport timu kubwa, country kubwa, timu moja Kenya. Ministry ya mathako unyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri nĩ igĩte ceceni 13 cia kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN, ngucanio iria iracanjamũra andũ ikĩro ciothe, kĩmumu kĩa andũ makĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩa Babadogo gũkũngũĩra Harambee Stars magĩtitimũrana na timu ya Madagascar. Sijaweza kulipa ticket, sasa nimeona MC wetu na gavana wetu wa huku TJ Kajua wametuwekea screen huku, ndio nimeamua nikuje ni watch huku. Hello, nimekuja hapa kwa na ball ya Harambee Stars na Madagascar ile tuwashangilia then mimi napenda ball ku watch. Ni mubango ukinyanirio niguo kunyihia muhatikano iharo-ini kuona namba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio gwĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ nini ũkĩringithania na namba nene ya macambĩki arĩa maranyotera kwĩrorera ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Ceceni ici ihandĩtwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gũcanjamũra na gũkenerera timu ya bũrũri. Today we have increased the numbers of fan zones to 13 in so many other sports across Nairobi as well as other parts of the country. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Tũrĩ hau namo magana ma Kenya na hũthĩri ya barabara nene ya Thika Road marokire gwĩkora na gĩthagathago gĩa barabara kũhingwo ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa barabara ya Northern Bypass na ũhoro ningĩ ũgagaĩtie mĩhang'o ya aingĩ nĩ thutha wa gwĩkora mahatĩte barabara-inĩ, aingĩ ao makiumana ningĩ na kũhoria ngari ciao gũciga mũkĩra-inĩ ya barabara na kwamba gweterera jamu ĩthire. Wangui wa Mwangi ena riboti makĩria. Rũcinĩ rwa muthenya wa Jumaa, barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thika, mũigana wa ngari no mũnini tu kuona kuma Rũirũ, ngari cierekeirio barabara-inĩ ya Northern Bypass. Macũngĩrĩro nĩ mũtindĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũtambũrũkĩte kuma Oro Kahawa West gũthiĩ nginyagia Marũrũi. Ngũthiaga town nyumĩte Rũirũ, ndakorana na jam
kuma Kaha West tondu Thika road ni hinge ihingirwo bypass ugo gutire guthie na gutire gucoka tuhinganiririe guku. Jam tumefungua kutoka Thika, wezi penetrate Thika, nikaona nikimbie na hii pande hii warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden niko stuck hapa. 8 nilienda nimekuwa Jacaranda mashughuli kidogo nikamaliza. Around 9 kukuja hivi bypass imeshikana, Kamiti road imeshikana, so leo kwenda job imekuwa noma sana. Hii jam ilianza kitu saa moja hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Sasa hii tuko hapa Maroroi, barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa Nduthi sisi hata mali pa kupenya inakuwa noma sana. Githagathago giki kia mutindekano gigicungereria matereba amwe kuiga ngari ciao mikiraini ya barabara ni kwaga wa gwika. Na thaa ici nĩ thaa 4 na thaa ici na nuthu tugae na 33 koguo nĩ almost 3 hours ndĩ haha ndona gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka ndakiuga ngĩpaki ngari njeteire ũrĩa gũgũikara. Kamiti road washafunga the service lane, so ima affect kila kitu, so gari zote zinakuja Southern bypass. Sasa Southern bypass iko packed, naona hata mimi nimepack sasa hivi kwenda job imekuwa noma. Amwe marĩkĩirie mĩhango yao ya muthenya o haha thutha wa gũikara barabara mathaa maingĩ makiuga tikĩhota kũroka kũhinga barabara na mũbira ũrathakwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Maybe ni cancel kwenda game job, niongoje ifike saa 7 nianze kwenda nini kwa mguu, leo gari italala hapa. Game ni 5, so masubuhi hivi wangeacha watu waende mampoka zao wapige mahasol juu game bado sio ya mapema, but wamefunga rodi mapema sana. Ahuthiri ya ngari magikaya utwikite mweke wa kahwa ka atwarithia nduthi kwirua kuona nio mahugukiirwo ni aria mekorete hatikaini ya kuhingia mihango yao muthenya. Pande yetu leo naweza sema leo ni jajaria ametuletea mboka. Juu napata jam imeshika, mudhee zienda na mati na bidi ameshuka tumie miti ya Nduthi. So Nduthi unajua ni haraka kupenya penya. So unaweza sema job iko too fine. Ona Kenya aingĩ makĩendaga kũrũgama na timu ya bũrũri ya Harambee Stars mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Aingĩ ao nĩ arĩa mekorete gĩthagathago-inĩ kĩa mũhatĩkano wa barabara kumana na barabara imwe kũhingwo, makĩendekithia thirikari kũiga mĩtaratara mĩegega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Northern Bypass, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩguo gwa gwĩtinda no nĩ mawatho ma CAF no nginyagia gũthere bara ciothe. Watinda itura ya kĩeha itũra-inĩ rĩa Kaboitũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe kaunti-inĩ ya Meru hingo ya mathiko ma mũhũthĩri wa nenda Daniel Muthiani kana Sniper ũrĩa woragirwo tarĩki 2 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023. Gũthikwo gwa Sniper gũkĩte mĩaka 2 na nĩ thutha wake kũragwo na njĩra ĩkĩriga kũrĩa famĩlĩ yake yaugĩte kamũthika rĩrĩa makona kĩhoto ona gũtuĩka cira ũcio no ũrathiĩ na mbere. Famĩlĩ yake andũ a itũra na arata maugĩte Sniper oragirwo nĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na maũndũ marĩa andĩkaga nenda-inĩ magĩtanya mũthenya ũmwe kĩhoto kĩao nĩ gĩkonekana. Kitendo hiki ambayo Bwana umeweka mbele. Your greatest legacy is your family, which you achieved by being an ever present and attentive, loving spouse and a caring father. Your husband in a million and a family man to the call. I'll always be grateful to you for your genuine love and the sacrifice you made for me and our children. The Lord fought for you despite all the adversities you faced in the life, and I can confidently say you come, you saw and you tried. Baba yangu mpendo, nalia kwa sauti, sijui imeanza wapi. Baba, uliniacha ghafla pasipo kuniaga. Je, ulikuwa na haraka ya kwenda wapi? He was assassinated by assassins believed to be from one former governor of Meru County. His body was discovered on December 6th, 2023 by a resident fetching water at Majarani. Your voice may have been silenced, but your impact will never be forgotten. I will never forget our last chat on December 2023 when you shared with me the last video you posted online that made those who killed you, who murdered you, look for you and kill you. Sleep well, our hero Sniper.
Tũgĩthiĩ na mbere na wene matatũ rĩu marenda rũhonge rwa kũramata insurance bũrũri-inĩ kana bũrũri-inĩ rwa IRA gũtigĩrĩra atĩ kambuni cia insurance nĩ ciagĩrĩrĩka harĩ kũrĩha hathara ona ningĩ thutha wacio gũkobobana. Ahũri biacara ya rungu rwa ngwatanĩro yao njerũ ya AMTO maugĩte atĩ thutha wa kambuni cia insurance gũthingitha oneo rĩu marakinyĩrwo nĩ arĩa makuruhana nao mĩhang'o-inĩ yao ya barabara-inĩ na gũkuithio mũrigo wa kũrĩha hathara kũrĩa nginyagia ngari ciao rĩu ciratahwo maremwo nĩ kũrĩha na mbeca baribari. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Nĩ ene matatũ cia ũkui wa mũingĩ arĩa marateta nĩ kũnyamario thutha wa kambuni cia insurance gũthingitha kũrĩa maratigwo makĩrĩhithio mathirĩ ma hathara na arĩa maremwo magacũngĩrĩrio gũtahwo ngari ciao. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ tondũ rĩrĩa ngari citũ ciatahwo kaingĩ ngari ĩyo nĩ ya roni nĩ yathio nao nĩ auctioneer bengi nĩ gwetereire wĩna aruti a wĩra mena families onawe ũrarĩaga hau nĩ kuga ndereba waku na conductor waku na mũruti wĩra wa sako ũrĩa ũrarĩhagwo nĩ ngari ĩyo ndangĩhota kũrĩhwo. Maugĩte makoretwo magĩtũngio ruo rũnene ĩndĩ makaga wa kũmatetera ũndũ ũrĩa ũtũmĩte moke hamwe na gũthondeka ngwatanĩro ĩno njerũ ya AMTO ĩrĩa ĩkũrutithania wĩra na honge cia thirikari gũkinyĩra ihoto ciao. Na twoka hamwe twathondeka association of matatu transport owners ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrũa bara na andũ arĩa makoretwo magĩtũhinyĩrĩria mwena-inĩ wa insurance na kũrehe macira ma maheni, ma auctioneers, ma lawyers arĩa me mĩtugo mĩũru makũrehe makesi badia nĩgetha mathiĩ mabirici cia insurance companies na gũtũtaha ngari citũ. Mongereire atĩ muoroto wa ngwatanĩro ĩno ya AMTO nĩ gũikia mbere mĩgambo ya ene matatũ, makiuga ica ikuhĩ biacara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrĩrio thengia wa gũkorwo ĩkĩrehera bũrũri umithio mũnene. Na nĩ tũramenya kaingĩ andũ arĩa twandĩkaga matereba na conductors makoragwo marĩ andũ anini, koguo nĩ andũ mararĩha nyũmba mena twana tũnini. Nĩ tuonete nginya matereba maitũ magĩthiĩ njera, tũkona andũ aitũ anake aitũ magĩtigwo nĩ atumia tondũ matingĩhota nginya kũmahe gĩa kũrĩa tondũ matirĩ wĩra ngari citũ ciatahwo. We are very focused, we are very determined, we are going to engage all avenues to ensure that the industry is respected, that the members of the association works in peace and comfort, so that at the end of the day we may continue participating in the economy of the country. Ithuĩ twauga tũkũruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo for the day nĩgetha mawatho mahetũkio mbunge arĩa mekũgitĩra ene ngari biacara ciao iheo gĩtĩo ta biacara ingĩ ciothe iria i Kenya ĩno. Hakĩrĩ ũguo nĩ marathingata matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwathĩkĩra mawatho mothe ma barabara. Nao borithi nĩ tũramĩrwo nao marute wĩra wao na NTSA no nĩ matikarute wĩra na gwĩciria kĩrĩa magwĩkĩra mũhuko, but marute wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo wa kũ make sure barabara citũ nĩ njega. Ngwatanĩro ĩno njerũ ya AMTO ĩranĩire kũrũngĩrĩria ũkui wa matatũ na kũgacĩrithia makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na rĩrĩ mathomo matanyĩtwo gũcokereria tamu ya gatatũ kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia twerekeire, aciari rĩu nĩ macaĩte nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre na ningĩ mũrigo wa marĩhi ma bithi twaingĩra kiumia tũrorete. Aciari maroria thirikari ndĩgacambicũra gĩthomo na ningĩ ĩrekagĩrĩria mbeca cia mathomo tene. Victor Kĩnuthia nĩ atũnganĩte na aciari aya mwena wa Kĩharũ na kũrĩa ningĩ meharĩria ma gũkorwo magĩtwara ciana ciao thukuru kiumia twerekeire marathiĩ na mbere. Thukuru wa mũthingi wa Mĩrira, wa sekondari wa Mĩrira mwena wa Kambĩrwa na St Mary's taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ imwe cia cukuru itanyihĩire 20 iria ihetwo thiũ mwerũ ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo mararĩ mũciĩ. Ĩndĩ ona meharĩrĩria maya magĩthiaga na mbere, aciari nĩ maracakaya kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre.
okorwo ni muturire wa kuria gicagi-ini uhoro wa mutu kugura mutu urakora thogora wa mutu iguru no wakora mathina ni mahinyiriirie andu muno riu ukona ona mwana guka cukuru ringi no ikorwo itari nene guka cukuru. Aciari gicigo-ini giki marauga o ni magiire na ihumuka thutha wa kwaurwo murigo wa kuriha bithi ni mubunge Ndindi Nyoro indi ona kuri oguo kuri ona kigiriko kia aciari kuma icigo ingi kia murigo wa bithi makiuria thirikari kuguithia ngarama ya uturo. Hau hangi ni tukuga ta aciari thogora muturire ni wambatirite muno thiini wa bururi ni tungiuria thirikari iturore na ritho ria tha itikire kuharukia maundu uria tungihota kurani ona micii ni kurituhire tuhote guikara wega ona gugitura muturire mwega. Arutani anene maugite kuma riria Ndindi ambiriirie tabarira eno ya gwikira irathi tairo na riu kamburo ikiro cia mathomo ni ciambatirite na oho kuguciriria arutwo kuma nja wa kiharo na githomo ni kiandandukire performance ya ciana ni ya improvire muno twatia guthomera thukuru wa tiri gwekirwo tiles ni tuone some improvement tondu ciana ciambiriirie kuona cigithomera in a conducive place. Oroho no mendekithitie ministry ya githomo guthathaurira aciari makiria mutaratara mweru wa mathomo wa CBE ungimendekithitie ni thirikari gutumaga kigina gia kurugamagirira mathomo cukuru-ini cia muingi gitegucererwo uima igerie kureho na inya tondu ingigicererwo maundu mothe ni magithira cia uku cukuru ni undu wa kigeranio makiria kia form 4 kwani tukuria thukuru kana thirikari irekerie capitation nigetha tuhote thukuru wega. Tabarira eno etanyitwo kuhutia thukuru ciothe cia kiharo kuma cukuru ya hingwo kahinda-ini ka wiki ici ithatu tukoretwo na project makiria ma 20 iria imwe ciacio cikoretwo ari gwikira cablos na yukara landscaping thini wa macukuru maitu oho na gutigirira ati cukuru citu cia junior secondary nacio ni turakorwo tugiakira lab kuria na turakorwo na turari na project inyanya na mawira macio ni mo tukoretwo tukiruta kahinda-ini gaka. Mabundi turakoragwo turi andu kenda na andu a moko turakoragwo andu 18 o muthenya na ni twathio wiki imwe na kindu riu thaa ici ni kurikiria turarikiririo hanini. Ngiribotera Inooro TV kuma Merira Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Aya tikire ndo ta gaja ni kahinda kangi ga guikiria na ndirakimenyithia ati mubira gatagati ka Harambee Stars na Madagascar ikirekerea quarter final wi ndagika ya 110 na kuria mari draw ya bao imwe kwa bao imwe thutha wa ndagika 90 cia referee kuogo makiuma draw bao ya Kenya ikifungwo ni Omija ndagika 48 no nao Madagascar maiganania ndagika 69 kuhitukira muthaki Razafimaro kuogo ni kuga ati ndagika 15 cia mbere ni higo cirathie na mbere na ningi tugukorwo na ndagika ingi 15 uria maga kuingirania bao tugukorwo tukiingira thiini wa mikwanjo ya penalty no uria kuhota gatagati ka ndagika ici 30 cia nyongerera egukorwo agithie mwe kwemwe thiini wa ikereka ria semi final. Harambee Stars tugathie na mbere na gukimendekithiria uhotani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef kima niraithi gukima na eshama iyo nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhi nawe kana haria kidushwari.com.
Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Hello, mworagianire riu ewa mane twekinyetie Sagana na twi highway ne tondu mugunda witu niguo wa kere kuma highway mita igana rimwe tu ne kuga wi highway ne no yumete Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu terio ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u thitima ni cio ici cie mugunda ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuigiritie mai maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana roi ma kurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri na ma 50 na installment ne ngiri magana manana ma 95 tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mungu weni umwendete. Eni. Hola. DK. Mugwanja na wena no twerekeire ni ukoraga kahua gaitu aria mena variety iria cia tene ugioka murimu witagwo CBD iyo niyo twitaga coffee bean. Tacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu ndaikia ritho mwena uyu ngarora haria harambe tukinyite gacoka ngathie na mbere na gukuhe mohoro nigukumenyithia uria wothe gukuhanika. Muingi uria ukuyuirwo ni matukuya mwena wa Kamango Kikuyu riu ni utharikiire na kuraga mwikuirwo mwe na uria ugerire ngero na njira ya gutheca andu atano na kahiu tauni-ini ya Kamango Kikuyu. Kurerikana ati atharikiire mwanake omwe wira-ini wake na kumutheca na kahiu na akua hau na ningi thutha ucio ambiriria guthia githecaga uria wothe egucemanagia nae kana matungana nake akigeria kura. Muingi ucio ni ugikorirwo ningi ukimutharikira na gukimunina toria Charles Gikuga aratariria.
Muingi wa Kamango ucemanirie thibitari-ini ya kanitha wa Orthodox mari na kieha guthaitira andu 5 aria maguthukirio kuo thutha wa gutharikirwo ni mwanake umwe na kahiu guku agithesha na kuraga umwe. Riu oragite mundu umwe uria nie ngorire tondu njiguire ni ahuruka ucio ni ngorire ni agikuire acu angi ni guthecangwo o toguo ni thecetwo na angi ni very serious tondu magetwa riu turi faro ni oima na kahiu ambiriria gutheca andu mundu wa mbere witagwo Kirika mwanake wa Kamango yendetwo muno ni Paul Chege ni umwe wa aria matharikiirwo na kugurario ngingo agitariria uria ahotire gwithara ndakagerwo ngero makiria no mundu na thutha na anyita ngingo ndainamire hanini ndainamirire hanini ri ndaigua ni ahutia ngingo yakwa na athi atengerete na mbere. Kuringana na MCA wa wodi ya Nashu Father Njoroge uria urutirwo wabici gwake ni mbugiririo ya atwarithia nduthi aria megutengeranagia na mwikuirwo atanacoka kwihitha. Mwikuirwo no aguraririe umwe wa aria mamuonire haria ekwihithite. Ndo marigitwo na mathii marekererio ndona mwanake umwe haha ena bandage ya mutwe ucio ni athondekwo na thii he umwe ndaigua athi Kenyatta no riu ni kuigua to ndinamuona no ni kuratuika ni andu 6 aria magerwo ngero. Gitumi kia mwanake uyu kugera ngero ino gitire kiramenyeka no ni atharikiirwo ni muingi na oragwo kuraya na tauni ya Kamango. Tulikibisana na yeye kabisa, lakini walishindwa. Sasa watu wa pikipiki ndio walimwendea. Sasa walipomwendea, sasa ndio huyo mwingine neiba yangu alidungiwa huko, akanikuta sasa kwa hospitali kama amedungwa kisu. Tuiga tumuhite nigetha tukumenyaga arikia kunyitwo ni mob hatire hindi arituka wa kuhonoka, no tugikinya haha twakora mob ni arikania nake. Atatu aria mena nguraro nini ni marigitirwo na kuinuka guku eri magithamirio thibitari ya Kenyatta na borithi makioya mere ya aria makuire guku uthuthuria ukianjiriria. Mugeri ngero na mugerwo ucio mwe hagu Orthodox akomete twetereire borithi moke mamuoe na riu stilo no borithi ni aripoterwo na ni gukaga kimuoya. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamango Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nao ateteri ihoto cia umundu riu ni macakaite wongerereku wa ngwe cia kimucii guku bururi-ini na iria citari cironerwo kihonia kwa ndagika ino makiaria mari guku Nairobi kana mari muhuro mari guku Nairobi muhuro hingo ya kuruta motaro kuri ciana cia airitu. MCA wa wadi iyo uria oikaine ta Waithera Chege hamwe na muteteri wa ihoto cia airitu Nyawira wa Hito maugite ati kigina gia kuhurana na ciiko ici riu ni gikunderu na gifatie gukorwo gikiongererwo. Hiyo ni kazi ambayo tutasaidiana na nyinyi. Hii ni data ambayo nimetumiwa na serikali kama nimekaa pale, na hiyo ni huzuni kubwa sana. That's why nataka kuita chief ajiintroduce, alafu atuambie tutafanya nini na hizi namba. Sama na gani hao watu ambao wako na hii mambo ya gender-based violence lazima washikwe. My support is guaranteed. Wacha tuite wasichana hata wote tujaze uwanja. That is one of the ways that we'll be able to reduce the GVV, because most of them we suffer, they suffer because they do not know. If men and women come together and we work together, so that as we are teaching girls how to stay safe, we are teaching boys how to not rape, how to not inflict harm and violence on young women and girls from an early age. Some of them even come with children. We help them through the legal processes that they're going through. We give them psychosocial support, trying to support them. Some of them have got physical injuries or serious, mental injuries or mental effects. Hena riboti mwiroreri itarenda guthoma no to ndi wira kende mithome.
Ngwatanĩro ya andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ nĩ mokĩrĩire ciĩko cia gũkuruhania ciana nini thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno, na nĩ thutha wa riboti kumbũka atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ makoretwo makĩendia ciana kĩmwĩrĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. Ngwatanĩro ĩno ningĩ nĩ cakaĩte kwagararwo kwa ihoto cia arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, makiuga atĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa makoragwo magathĩkĩirwo ndĩthingatagwo ũrĩa kĩhinyio ũrĩa kwagĩrĩire, na marauga atĩ kaingĩ manatũngio mĩnyamarĩko na arĩa ningĩ mathaga ũtungata wao kuona matire na maumateteri. Watoto wananyanyaswa, sisi pia hatusupport kunyanyaswa kwa watoto. Hakuna mtu ambaye angependa mtoto pale atoke nje anyanyaswe. Sisi tunasimama kama sex workers kusema ama wafanyakazi wa ngono, watoto wapatiwe ruhusa kuwa watoto. Waende shule wakasome, waangaliwe vizuri. Tumetokelezea leo kama wazazi na kuungana na wengine ambao wanakashifu kutumia watoto vibaya kwa kuwaeka katika sehemu ambazo hawahitajiki. Defending body autonomy and consent, advocating for a Kenya where all people, especially women, girls, LGBTI persons, sex workers and marginalized communities live free from violence, discrimination and exploitation. Anadina Mirora. Gikundi kia andũ arĩa marĩ mawathe rĩu nĩ matetetie thirikari makiuga atĩ rĩu nĩ maikĩtie nja thĩinĩ wa mũbango yayo. Marauga atĩ hatirĩ handũ maroneka thĩinĩ wa mĩbango ya thirikari nyandandũku, na ũguo nĩ atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo wega na amwe ao kũmarũgamĩrĩra metha-inĩ ĩyo. Marauga atĩ maũndũ maingĩ marĩa maiguanĩirwo gũkorwo magĩkinyanĩrio matirakorwo makĩmahutia ĩmwe kwa ĩmwe. Yeye mnatuambia take two Andani. Good evening. Fred, a minute. Unasikia? Ni wakati wetu saa hii, na kama si saa hii ni sasa hivi kuhusishwa kikamilifu kama walemavu in issues katika majadiliano ya county na kitaifa kijumla. We need to be incorporated in the NACO report. We need to be incorporated in the implementation of the 10-point agenda and the intergeneration conclave discussions that are taking place. I'm aware that over 20 groups or stakeholders have been able to present their memorandums, and as a representative of other PWDs who have not been proactive in these spheres of political and economic agendas, we choose to front our agendas ahead and to make sure that at least we are able to articulate our issues in a meticulous manner, and whatever kind of committees or representations that we are going to be given, we are going to be scrupulously doing those jobs to the best of our interest. Mwana ũyũ wa mbĩtĩka cia CHAN kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ndona ndagĩka cia nyongerera nĩ ciathira, rĩu twetereire mĩkwanjo ya penalty gatagatĩ ga Kenya na Madagascar thutha wa kuma ndiro ya bao ĩmwe kwa bao ĩmwe. Andũ no marathiĩ na mbere na kũhehia. Peter Njau aranjĩra atĩ ahehetie kũhehia ekonotete. Ketweterere mĩkwanjo ya penalty twahota na tũgĩe na mwĩhoko tũkũhota mbĩtĩka ya ũmũthĩ. Mabati Factory, habuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello?
Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũmena wa Kithioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwe sawa. Atiri wathio mona kubai. Iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie ne gatigwe rugamite. Ngai, ndiri ndeka. Onegeretwo iguru ni kagogo. Gikondoro giki ni kiriku. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiratunirwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ire kona cio. Ndigo gekuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Eti weo. Ovakoza. Na miaka waigana igana. Moja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 4868 29 na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra manja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana ũcere www.talentbridge.co.ke kana twandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Aya, ihinda penalty ciragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga Kenya na Madagascar. Kĩandĩkangie mohoro nyone harĩa tũgũkorwo tũkinyĩte. Mbĩtĩka cia gonya cia mũthungũko gũkũ bũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte cia rugby circuit weekend ĩno cirĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu ikĩnanio ta Embu Sevens. Nĩ rita rĩa mbere mũno makĩria kĩama kĩa gonya gũkũ bũrũri-inĩ kĩrathagania ngucanio ici mwena ũyũ ta njĩra ya gũtambia mũthako ũyũ wa gonya. Harĩria ngucanio ici makiuga atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru thĩinĩ wa kĩharo gĩa Njũkĩrĩ na mũthungũko ũrĩa wĩrĩga nĩ wa Christy Sevens weekend thiru gũkũ Nairobi. Haya, Kenya penalty nĩ mwe kwamba we mwe tũgũkinyia mohoro ma Inoro hwainĩ hau. Tũcemanie thaa 3 ngũhe ũhoro.